Thengio muno nima otoguo wauga ni ati miaraho ya umuthi kaunti-ini ya Murang'a na makiria guku bunge-ini ya kaunti ya Murang'a, gavana Irungu Kang'ata ni gukorwo akiaria bunge-ini ino akiruta ndumiriri yake na MCAs aria othe award ciothe 35 hamwe na aguthukio, na maundu maria hihi atanyitwo akiaririria hihi ni kurora kana kwaririria maundu maria thirikari ya kaunti ikoretwo igikira muingi kuma riria gavana Irungu Kang'ata oire wathani. Riu ni miaka 2.5 na mamwe ma maundu macio na maria makoretwo kana tabarira iria ikoretwo igithie na mbere matura-ini ni tawaki wa thibitari. Ica ikuhi kana kiumia ni akorirwo akihingura thibitari njeru kuria mwena wa Kigumo, kuria kaunti igurite macini cia muigana wa ciringi mirioni 20. Thibitari iyo yakitwo nyitaniri-ini na thirikari nene. Thibitari ingi irathie na mbere gwakwo guku matura-ini ita njira ya kugacirithia ugima mwega wa mwiri. Tabarira ingi ikoretwo igikinyanirio ni thirikari ya kaunti hamwe na MCAs a bunge no ya kaunti ya Murang'a ni tabarira cia kugacirithia mathomo ma nathari, kuria wadi ciothe irathi cia nathari cikoretwo cigiakwo na arutwo a nathari magakorwo magithomera kundu kwega, oro ndumwe na tabarira ya kuheagwo ucuru hari ciana icio cia nathari. Icio no imwe ni njui macio no maundu mamwe hihi gavana egukorwo akiaria bunge-ini ya kaunti ya Murang'a makigeria kwaririria hihi haria tabarira icio ikinyite na maundu maria mangi megukorwo magitwarithia na mbere. Ririkana kaunti ino ya Murang'a kana kaunti ino ya Murang'a tabarira nyingi ni cirathie na mbere matura-ini. Koguo ni tugukorwo guku nigetha turehere mwiroreri wa Inooro TV maria megukorwo makihanika. Utangikorwo na kiuria gucokerie mwarothi na mbere na mohoro na kuma guku bunge-ini ya kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.